tondu hakiri marito makirikaniro-ini maria tungikiuga uiguage ati, and it is very hard by the way, maybe probably ungithie kuu ndungiigua mundu witagwo Ibrahimu no age Ibrahim sijui hata tuthi marito maria metagwo na ningi ni makiri marito makurikia because they have two names. Taru ingikuri Ibrahim rito riu ringi etagwo atia ungijira etagwo atia ndiye uria Isaka Nuhu ajuria makwa muthuri ndirakuria maku nigetha riri tuone bata wa guthii Israeli tuone bata ati no kohena ritwa ringi mundu ucio etagwo ni to no ko ni moi Ibrahimu etagwo atia ritwa riu ringi no riu riria ritwa tu Ibrahimu no kaingi na kaingi andu mahinda macio ri metanagio maritwa na mundu agetanio na ithe niguo gwakoragwo akoraga mundu etagwo Akani ukaigua no Akarimi ndo ta kiu uguo they used to be called by maritwa ma maithe mao okorwo ni ta mundu ta Hosea ukaigua aretanio na ithe kindu kia muthemba ucio onoko hakiri o mundu ungwirigite kuria atiriri how comes ati maritwa ma arumiriria Jesu othe ni ma githungu atumu aria metagwo atumu the disciples Peter Simon akiuria marito macio akiri ma githungu endaga agigitirwo atia imetwo maritwa ma ruriri icio ciao riu mucio maundu maria njira muthoni agathie gutuiria tondu riu naho ri ni ndiandikirwo guku ndi mwarimu muthoni ro urenda muoyo bwana sesmo bado mnataka kwenda mbinguni na ile baba ambayo ilikuwa inasuguka mwenye ambaye mnaamini alikuwa mwana wa Mungu hamuyajui udigi dipa mathaa macio ururaga njigua urura nizima manika ale nako kule akire muthoni ni ururaga hwaini akona kundu thitimera kia ya muone kahora hituka ora cio rwa kugegiria maitu you have to look for your Kenyan prince look for your Kenyan prince agwakira handu ta hau nyumba yaku ngui yahituke gakia ngui yahituke gakia geti gakana thitima geti gakana na mundu gukuiga kundu kwega gukira kuria ithuĩ tuikaraga tuyakiire na mahiga na mundu no ecirie turi arogi kundu kwa green fence uria twithiururukiirie ati geti ni mwere ya maini riu hoye ngai mundu rogakuhikia agutware kundu ta kuria uigua gwitagwo ndikio anyita gate no iri imwe ihare iri maini no gikaingira kuwona nginya uri mugeni ni habataraga karugano woka gwika atia wina appointment uria wathie gucera gwake kana ni aku expect exactly kana aku expect ti guku tuigua andu makihura gate na ni gwaku na aragutha na ihiga ni gwaku aragutha na ihiga gate yes you look for kana okoro ti uwa utware kundu ta na guku kiria riu no ndungigitwarwo kundu ta muthaiga tondu muthaiga riu kuria ungigitwarwo gukora ati micio miingi indo icio ni cia maithe riu ni ta hau ndikio muthie hau ni ukuona kamucie ka milioni 30 kega gatari na uru kega wakiirwo hau kana onengerwo itagwo ndu unengerwo plani maneana gacigana ndikio anga ni 3 plani 3 ti uke na ngoma ciaku cia gwitagwo gatu kairo ugiorenda nyumba ngeana ati na ikirwo muthonge ate au kichani rire ekirwo muthonge ati na ndi urandeririirie flat roof uthiri undu ta ucio kana kuria herencia kana herencia we kundu by the way gate neno ni imwe maini guku ngikira ngikira ni rugirirwa ni green fence live fence guku riu atutoraga ithuĩ ona tugitira guku ri
wikirite uthiaga kurora no wa guthangiti wakora hatire mundu na ne aguthu kwitokaga gecire kigutha kigwa guku ni gwakata gecoka ugathie kamera-ini ukona ni kihimba ithewi gikugutha guthaga it is life. Mucemanio ru ni uthire mutwetagia mbia na gutire kindu turanagia icenjia mutumeaga irio tatu teithia